mundu ro thamakaga thamakirwo tondu mwe na muhunjia hunjirio na muhunjia ngihunjirio nona he undu uracenjia tiyo guikara thi u ati wira uria urera uroigaga ni wira ukiria utaroigaga we gwika atia ona weka atia ni kuhogoranitio ni riu ni mubira ugarurwo mubira ugaruranio mundu uria urathomithanagia atuike muthomithio haya riu niguo guguthie uria urathamakaga atuike muthamakirwo na okoro ndangihota kuiganira hau araigwo eti he kindu gitaiganagia gikuo gitiiganagia acha no aingire tiri-ine na undu ucio na Ngai atigwa rio Ngai ni kugatiri undu wa gwiciria ni unginya kugarura mubira ugarura no nginya na urathi ucio koragwo wi haria Ezekiel 21 urathi wa overturn Ezekiel 21 tatuhumburirie tondu riri andu ani nyendaga riri tukahakikisha matikae gwiciria atiriri ati ni ndeto citu turahutika haha urathi wa overturn ukoragwo thiini wa Ezekiel 21 no aje 25 Ezekiel 21 twambiririe muhari wa 25 riga atiriri nawe we mutongoria wa Israeli o we mwaganu uyu uguraritio nguraro ya gikuo tabokinye hau guo nigetha andu tondu hau rero Israeli andu no marigwo ati niki uhoro uyu kihumo kia guo kihumo kia uthamaki yani undu uretanio na Ngai kiumiko kiumite Israeli niguo tondu ngina Biblia eno yumite ku kuo tigaru iko translation igere kundu kungi uguo mwalira waguo na kirera kiaguo kia mbere ni ku riu ri uthamaki ni waingirire wa nduma kundu kuriku kuu nigetha tondu riri mundu mugi ni shaitani ni timugi yani ni mwara kejuge ni mwara tondu ono betwo ni Ngai riu ri no ajiriirie gitwe tondu ruyo ngirurogera gitwe na uku kungi guothe ni wona ndumutindanirira kiria ona turi ihiri twathia twambatagana haria rugongo atumia magitahira mai na haha ri nithio tugathi gukoroga mai na kuria rugongo riu tukaigua manegenete muno kai mai mekiri ati umuthi anga kiki riu ithio twihithite na kumite-ini tukimehora kuria rugongo riu bari ya nduma yathogeire kuria rugongo igonyita nigetha yathogera haria rugongo guo guku kianda ndigutinde gicugurika ikihuthira hinya muingi acha ugukorwo ukite guthukite riu ri uthamaki ucio riria wahakirwo wambire ukihakwo kumba mundu gwitwo Nebukadneza agiuka guthamaka uthamaki wa Nebukadneza wahanaga atiriri gukurazimisha wihie ti uhenererio wihie unyite wega ni uramenya kuya ti wega ukerwo wiye kia hinya ukimenyaga tiwe di wega na nikio rona atiriri aria magikio mwaki-ini imwana ici ithatu igikio mwaki-ini ni undu wa kurega meragwo undu wa direct ikayuna makarega riu ri uthamaki ungi umacoki ukiuka uthamaki wa Medo na Persia niguo wari wa keri uthamaki wa Nebukadneza wetagwo Babyloni ugiuka uthamaki wa keri Medo na Persia uthamaki wa gatatu wetagwo wa Kigiriki uthamaki wa Kigiriki muthamaki Alexander arikia gukua ni agaire andu atatu andu ana aratake andu ana aratake amagaya ni uthamaki umwe wao agiciara kie mwana kimwana kiu ni kianjithirie atiriri riu ti kurazimisha andu yani to kurazimisha andu ati maremere Ngai acha gikianjia wara riu gikianjia gukorogo uhoro nigetha atiriri wikorage we uratenyera kwi Ngai ukaumira gwi Saitani yani we ugukorwo ugietha Ngai rigonyita no magakorero ugakora baumirira mwena muru yani magethanira kirei koguo uhoro wa Ngai ukianjia guthogwo rigonyita no urathogerwo ku yani urathogerwo kuria kihumo riu ni undu wa undu ucio niguo hakinyire muru wa Ngai agiuka muru wa Ngai uka guku thi uguo uhoro ria wa nduma hindi ya Jesu aririe mai ni wageire na igesha tondu we okiria kiaria ma na kwari na maheni ni maheni no nginya marigua marika atia marigua ni maringwo riu hau niho turathoma atiriri ati we mutongoria wa Israeli o we mwaganu uyu we uguraritio nguraro ya gikuo nyita wega hindi ya Jesu okire guku thi
uhoro wa maheni ni awikiririe kigesha ndira ndirie ma ndigo nyita niguo riu koguo ta turi tuthie na mbere na riandiko riu uguo koguo ni ngwenda andu manyite wega atiriri agurariirio ri ni hindi ria kwari maheni Jesu agiuka akiaria ma ko undu ucio ugikorwo ni wa guthwiringiri akiuragwo Negatereka njokere ringi nawe we mutongoria wa Israeli owe mwaganu uyu uguraritio nguraro ya gikuo muthenya waku ni ugukinyeire o ihinda riria ria iherithia ria kurigiriria muthani Jehova oigite o ningukwehereria kiremba giaku kia mutwe ningukwehereria kiremba giaku kia mutwe yani nitagukwira ningukugiria guthamaka na ngurute taji maundu mothe ni makagaruruka na maticoke guikara ta uria megutuire niguo tugeria uria munyinyi onake uria munene ni ahomio o kuhomio gaina mania itora riu vatan ndereina manie okoreina mania na riticoke gwakwo ringi ona atia o nginya riria hagoka uria wina kihoto gia kurigia nario na niwe ngarihe na niwe ngarihe riu haha ni kugarurania ngina hoke mutongoria uyu urerwa atiri ni Ezekiel bado ati negagiria yani negagiria arithi kurithagia ng'ondu anyita negagiria arithi kurithagia ng'ondu njoke ndimagirie kwirithia o ene negacoka ndimahe murithi umwe icio niguo ni urariririo hau riu ati agarurani ngina riria ucio murithi umwe ageka atia agoka niguo na niguo koguo hena kiundu kiu uguo giothe uguo kiroka kiumanite thutha koguo ti uhoro witu turaria ira tukoria uhoro wigi ati ne tuke yani andu ni magoka kweherio maheni-ini ti uhoro witu ati mundu ikare uguo ati tuge twera andu tuhe andu mwihoko aca ni uhoro uria ngina mwandike ni uhoro wa ma na ni uhoro ngina mwandike riu ri twatigite hari uguo hena kiuria twatigite hena kiuria twatigire yani hande twarikiirie muthenya ucio ungi twarikiirie na tukiuga atiriri koguo ri haroneka hau no twambiriria haroneka koguo ni kanitha toro iroka guthira ni muthiro wa kanitha ukinyite na ti kanitha ni dini gatuge dini tondu kwina andu makoragwo bado maumaga kanitha na andu angi makauma kanitha ni undu wa gwitigira kuhotha no wafuata mundu ucio ni kanitha tathiaga ni ukuhotha ona tuge he mundu wa forirwo muno kanitha akiuma kanitha no meciria maria namo ona nja wa kanitha ni tario kanitha no kanitha ri no kuhotha atarahotha andu ni maubuthurirwo magithiete unduire-ini kwiyetha no akora mundu ria maidirie enayo no ario kanitha ndiganyita koguo nendo ingi muno matari kanitha no moimire kanitha kimwiri no meciria mao marutaga wira otaki otame kanitha ndiganyita koguo ndungiuga kanitha tu ni dini no dini ino niki ni dini iria ithondeketwo maundu maria mathondeketwo atiriri mathondeketwo tari maigitwo ta muhiano moria Ngai endaga ndibanyita maundu maria mokaga magetanithio na Ngai no ti ma Ngai andu magakuo o angi magakuo o na maundu na muoroto wa dini ici ciothe ni guthoga watho wa Ngai tondu atiriri tungikara kuringana uria Ngai athanite tungikorwo twi kindu kimwe niguo tungikorwo twi kindu kimwe no riu ni hakoragwo na thina tuya mundu yani dini yo ya watho wa Ngai igategetura mundu akajia kuruta mawoni make watho-ini wa Ngai hau niho thina ukagira kwa mujana tukwiritwo ati tubati gwi kehuthire undu ohoro wigie mirire tugerwa atiriri kindu giria tutabatie kuria ni nyamu yothe itacokagia ithagumia na tari njatuku ihungu nyamu yo tutibatie kuria ru kajia kuruta maoni maku ati dini yaingire kajia kuruta maoni atiriri no ngihoera nona
Ũngĩhoera kĩndũ kĩu. Rĩu icio rĩu nĩ maoni. Tondũ mwene ũrahoya ũ. Kwĩna ngai cigana thĩ ĩno. Kwĩna ngai ũmwe. Ngai ũmwe ĩtio ugire, ngai ũyũ ũmwe ĩtio ugire ndĩkarĩo. Story ĩno ya kuga ũngĩhoerera imaku. Ko kũhoya ũ. Ndigo nyita. Rĩu dini yũkaga tarĩ gũtariji watho wa ngai. Okay. No ũngĩhoera, no ũngĩhoera tuge kwa mũhiano, no ũngĩhoera ngũrwe. Kĩndũ gĩothe ũtheretie, kagũtiragwo nĩ ndĩroiga. Ĩtiguo kwĩragwo. Mũhunjia kĩrĩa ngũrwe ũyũ mũthĩ ũyũ augaga atĩa? Kĩndũ gĩothe ũtheretie gĩtirĩ na thahu. Ũkauga atĩrĩrĩ, nĩ na mandate ya gũtheria kĩndũ. Nĩ ihoya rĩaku kana nĩ ũrĩa Ngai atuire. No rĩu hau dini ĩrokĩra. Koguo he ũndũ wongererwo. Tũkũbatie kuga atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩothe gĩtacokagia ithagu mĩena gĩtarĩ gĩa tũguyo gũgĩtikarĩyo. Tũkinyie ha hau. Tũngĩrũmĩra ciugo icio thĩ ĩno tũngĩkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre. Tũngĩkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. No rĩu twanjia atĩ ũhoro wĩgiĩ mahoya ngebe Ngai nyambe ngwĩre. Ngai akiuga ndũkarĩe kĩna gĩtikoragwo atĩ no gĩkũrage. Na ngwĩre Ngai ndagiragia kĩndũ gĩtangĩhotekeka. Tarĩu ũtangĩkĩigua atĩ na wakinya studio ndũkarĩe maiki ĩno. Itangĩkĩigua atĩ erĩtwo ũguo. No werirwo ndũkaiye wikie mũhuko tondũ nĩ impossible. No nĩ possible ndĩmĩrĩe. Aca. Ndigora nyita. Ngai ndaheanaga yani ũngĩona ũndũ Ngai agirĩtie no ũhote gwĩka. Ũndũ ũcio no ũwĩke ũcio nĩkĩ aragiria. Ndũhatirĩ handũ atĩ ndũkarĩe mahiga. Tondũ higa ndũngĩkĩrĩa. Hatirĩ handũ ĩrĩtwo atĩ ndũkarĩe ngaki. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkũraga ona ndwĩrĩtwo ndũkarĩe. Nĩ tondũ already hongĩona mũng'ania nĩ akua nĩ ũndũ wake no ũrĩa rĩngĩ. Wĩrwo ndũkarĩe nyoka. Ũngĩrwo yani ũngĩrwo ũguo Ndirona to ngĩrĩa yani ũngĩona mũndũ nĩ akua nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ ũcio ona ndũngĩtĩkĩra. Ngai agiragia kĩndũ kĩngĩrĩyo. No ta njohi ici ciranyuo njũru. Ũngĩthi wone ng'ania nĩ agwa kana nĩ ora maitho rĩ. No mũranyua kwa ng'ania rĩ. Ndũngĩtĩkĩra gũcoka kũu rĩngĩ. No ũkorwo ũtarĩ na mũtwe mwega. No ũkorwo wĩ mũroge. Nĩguo. Ũngĩcoka kũu rĩngĩ. Rĩu Ngai agiragia kĩndũ ũngĩhota gwĩka. Tũrũ kwa mũhiano. Eke hũthĩra example. Ithe ti mũgiro mũndũ kũhikia mwarĩ wa nyina. Nginya Gĩkũyũ-inĩ. Ithe ti ũru. Na rĩu mwarĩ wa nyina mũndũ angĩoya mwarĩ wa nyina mahaicio rĩrĩ hatirĩ ũndũ ũngĩthiĩ na mbere. Ono mota mũndũ ũngĩ. No gũgũthiĩ na mbere. Eno ĩngĩra nĩ mekũgĩa mwana. Akĩrĩ guo. Koguo nĩ no. Koguo Ngai agiragia ũndũ tondũ no nĩ possible. Andũ mambe mamenye ũguo. Koguo mũndũ tondũ ndauga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Dini rĩrehaga argument atĩrĩrĩ itaragĩkua. Wanyita itarakĩrwara ndarĩa ngũrwe. Ingĩrĩa thungura itaragĩa hatakĩrĩ ũndũ njĩkaga. Ndigonyita. Ngai ndakũgirĩtie tondũ nĩ ũgũkua kana nĩ ũgwĩka ũndũ. Akũgirĩtie tondũ nĩguo watho wake. Nĩkĩ hĩndĩ ndatarĩrie ngiuga atĩrĩrĩ. Ngai nĩwe ũmbĩte ũru na wega. Ngai nĩwe ũmbĩte atĩrĩrĩ. Ĩno nĩ njĩra ya ũthingu na ĩno nĩ njĩra ya waganu ya mehia. Agakwĩra atĩrĩrĩ ũcagũre njĩra ya ũthingu ũtigane na njĩra yake ya mehia. Nĩ Ngai ũmbĩte ũguo. Rĩu rĩ angĩeheria yani ũmbĩte ũguo nĩgetha rĩrĩ he kĩndũ endaga kwĩ mũndũ atĩ mũgĩkonjo ũmũthĩ ũyũ woima na ũhoti wa kwĩhia. Ũnyitane woima na ũhoti wa kwĩhia no ndũnehia. Yani atĩrĩrĩ nĩ ũkũhotaga kwĩhia. Nĩingĩahota njuge atĩrĩrĩ mũtumia ũrĩa wene nĩ ũngĩahota kũmuoya nĩguo no ndũnamuoya. Hau nĩho Ngai endaga agocwo. Kĩu nĩ kĩgoco tiga gĩkĩ kĩa ndarama. Tiga na kĩgoco gĩkĩ kĩa ndarama. Tondũ andũ ũmenye ũgĩtaũra ũndũ kana ũgĩthomithia andũ maje kuga atĩ korataũra ta ngathĩti na nĩo mataũrire ta ngathĩti tondũ rĩrĩa aigua atĩ ũhoro wĩgiĩ kĩgoco andũ matenyeragĩra ndarama kana keyboard. Ndũtĩrĩ ũhoro wĩgiĩ keyboard. Ũgoci wa mbere nĩ atĩrĩrĩ atĩ nĩuma na ũhoti wa kwĩhia no ndũnehia. Ngai nĩ agocwo. Ngai nĩ agocwo nĩ ũndũ ũguo.
ona ongikoro ndwaragia already ni ugocithĩtie ki ni ugocithĩtie Ngai taru ugaga andu arĩa kana andu meciragia andu arĩa mataragia matigocaga okay ndiora no nducio ni universal tireke kiumbe giothe kina mihumu eti kiumbe giothe kina mihumu kare kiumbe giothe kiaragia acha ati hindi iria mundu agera njira iria abatie akorwo akihe Ngai ugoci niguo okugera tu ono tari uraria nona koguo Ngai angithika njira ino akorwo gutiri nguruwe agiritie kigoco kiu gikuma ku hena alternative Ngai angikorwo guku thi gutiri nguruwe uragirio urie mburi uhoro wigie mirire ukugocera Ngai ha hatiri tondu hatiri option itariri tari kwa muhiano mundu angiona mutino reke njuge mundu angiona mutino atuike uhoro wiki wake wa uciari ukorwo ni ukuthuka ni wathuka ni undu atangika atia atangihota guciara kana kuruta wira ucio ndangihota mundu ucio no ucoke umutarire uthingu wa utharia ndungimutarira ku no mutarire yani no ugi atiriri tikanda ino ni honoku kanda akiri tondu ndari na ndikora ngita ni ta hindi gitureranaga atiriri ungira kumenya mundu nima mutugo ungira kumenya mutugo wa mundu ri ndungimumenya riria atari na mbeca exactly no mumenyire riria na mbeca tondu andu ingi atari na mbeca ri akoragwo mwega muno nginya kanitha-ini niwe thambagia kuu niwe wikaga maundu maria mangi no mumenyo ria mbeca ndikora ngita agathi kumwira akaigue rugai endaga gukinya haria muraturutithia ni wana uriku ucio muraturutithia inyu ona Ngai endaga gukinya haria ukorwo wina uhoti wa gwika opposite no wike uria kwagiriire kiu nikio kiugoco kia Ngai kiria kia kiumbe giothe kina mihumu ndoigo tutie turakinya kia ndarama ndui turatanya andu matanyagira kia ndarama na kia ndarama giki ona kiinitwo matuhuhu Iko yitha ruwe turakinyira kia ndarama atia gikinitwo matu ruwe kiugi taruwe gitu kwa muhiano muru wa Ngai ritwa riri etagwo nario guku all of etagwo Jesu ritwa ru atakiria ritwa ru akira ria kingiriki na ari muhebrania niguo koguo he undu ucenjetie taruwe tugitwa kuga ritwa ria Jesu ri hinya wanjie kuga ni ritwa ria rangi ritwa Jesus ritwa riri kwandika Jesu ungiuga atiri na hinya na ni cenjie no ni possible na ni cenjie obere ritwa ru Jesu ni tari ya gatano guka ricenjetie uguo nigikorwo tari na hinya ritingikorwo ai koguo ungimanisha ritwa rangi rigikorwo tari na hinya koguo kiuga riri Jesu ugaga ati ritwa ria muhoyage na ritwa ria ri na hinya ndamanicaga ritwa Jesu acha amanicaga utumwo wake unyite wega tiritwa tariu kwa muhiano ingiuga atiriri njukite na ritwa ria baba ndia manisha atiriu ru guka nduga mehanjuge njitagwo gitonga gitwe sawa no nyitone no igo kana ritwa riake ni kuga atiriri ni baba wauma uke ndoka ni ndatumwo no direto baba acha ndikora kita ruwe hau ni kuga ni baba wauma oke no ni ndoka ugu nugo kuga atiriri ndoka na ritwa riau ria muthea wako ria baba riu ni rio ritwa ndikora nyita riu ni rio ki riu ni rio ritwa riri ngwire ritwa ati umuthi uyu ungirwo ni urathukirio ritwa ibuge ati ngania ni athukirie ritwa ni ritwa ririku ritwa rira mundu ucio arandikire ritwa ati Mwangi acha ni kuri araririe uhoro wako aratarura tekana ara gwita ngimwa ni kuri araririe uhoro wako wa mundu exactly riu nirio ritwa turaririria na nirio Jesu arauga haria ungihoya nario ndiko nyita koguo nitakuga atiriri kuhoya na uhoro wa Jesu guys on the Nenganga wakafali oregenige guys on the track. Delia itoe gai Delia itamenyete gai Ida kanitha tene Oya doi toeke Siriane kwa kwe gai Kedia menya gate dare kuo
ndioya teti gwakoragwo kanitha nĩ biacara cia andũ kĩũmbe kanitha gũtirĩ Ngai nũcio ũrenda kuona Ngai nũrenda kũmenya Ngai wĩrute kũmenyerera mathani make koguo nĩ kuona Ngai mahoya matarathira ndahoya akenda gũkua ndarĩra akaitaimĩra tene kũhoya ngĩciria nĩ kuona Ngai ndiamenyaga ndangĩoneka ndioya tĩo njĩra wenda kuona Ngai ndaigua mathani make kanitha gũtirĩ Ngai nũcio ũrenda kuona Ngai nũrenda kũmenya Ngai wĩrute kũmenyerera mathani make koguo nĩ kuona Ngai nĩ biacara kanitha nĩ gĩthĩnjĩro ruta tĩwe iguithanie na kĩgongona andũ thereme ũgathira kanitha nũteithĩkaga kanitha nũgunĩkaga ithe ti mũtungatĩri na mũka wake kanitha gũtirĩ Ngai nũcio ũrenda kuona Ngai nũrenda kũmenya Ngai wĩrute kũmenyerera mathani make koguo nĩ kuona Ngai riba shanda riba buna ribobona riba shanda necio thiomiria ithiomago tũkĩhĩngĩcwo roho igate ũrute kena roho igate mũroge atĩ nĩ ng'ani ũrakũrĩa ũkamenithanio na rata na andũ anyu na mũkoranwo na Ngai nũcio ũrenda kuona Ngai nũrenda kũmenya Ngai wĩrute kũmenyerera mathani make koguo nĩ kuona Ngai merĩgĩte kwĩra mũkũrino wĩho atĩ caitani akurinde rĩu gũtirĩ ũndũ atonete Ngai maroiga ndirĩ na Ngai atĩ nĩndamũtigire nĩngurunga cia tunyani niĩ ndereire niĩ na Ngai tũrĩ ũndũgũ rĩu bataga mathani nũmagĩrĩra kĩrĩra na kuma rĩrĩa ndanjirie kũhingia watho rĩu nĩnyonete Ngai nũcio ũrenda kuona Ngai nũrenda kũmenya Ngai wĩrute kũmenyerera mathani make koguo nĩ kuona Ngai nũcio ũrenda kuona Ngai nũrenda kũmenya Ngai wĩrute kũmenyerera mathani make koguo nĩ kuona Ngai Horizon Records. Thank you. Shetagwo ng'ang'a wa kabari. Nĩ kabari? Nĩ ng'ang'a wa kabari? Wa kũrĩa Elbagon. Ole Elbagon kũrĩa warubaga. Rwĩmbo rwĩtagwo kanitha gũtirĩ Ngai. Rĩu rĩ nĩ andũ no maritũhĩrwo wa mbere andũ no maritũhĩrwo. No maritũhĩrwo kanitha gũtirĩ Ngai. Nĩki? Atĩa? Nĩ andũ no maritũhĩrwo mũgwĩ nĩ mwanjia kũ nĩ atĩrĩrĩ Ngai
akorwo ohanĩtio na maathani na tũgũthomere verse igana ũna ohanĩtio biũ ndũngĩtigithũkania Ngai nake na maathani koguo na njĩra nguhĩ angĩkorwo kanitha nĩyo hũraga maathani nĩ kũrĩ Ngai acha tũthiĩ Johana marũa ma Johana wa mbere 2:3 yenya twambe nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu rũtiga andũ matigakĩrigwo atĩ ĩgakũrathiĩ atĩa Johana akoragwo na mũndũ ũraugaga atĩrĩrĩ kũguũrĩrio atĩ ona kũrĩ kwagĩa Johana wa gatatũ marũa ma Johana wa mbere cigana kĩongo gĩake ndũthome 2 ũthome 3 mũhari wa 3 2 mũhari wa 3 ĩroiga atĩrĩrĩ na ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye atĩ nĩ tũmũĩ nĩ atĩrĩrĩ twatũra tũmenyereire maathani make atĩ ũndũ ũrĩa tũmaga na ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye atĩ nĩ tũmũĩ nĩ atĩrĩ twatũra tũmenyereire maathani make tũthiĩ na mbere ũrĩa ugaga ũũ ndĩmũĩ na ndamenyagĩrĩra maathani make ũcio nĩ wa maheni na ũhoro ũrĩa wa ma ndarĩ naguo ngoro yake no rĩrĩ ũrĩa ũtũire amenyagĩrĩra ũhoro wake thĩinĩ wa ũcio kwenda Ngai nĩ gũkinyanĩire kũna nĩguo koguo kũringana na maandĩko mau twathoma mũndũ ũrĩa ugaga nĩoĩ Ngai na ndamenyagĩrĩra maathani make etwo nĩ wau ũcio nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ nĩ wa mũng'ethanĩro tũcoke tuongerere rĩngĩ Johana 14 kĩrĩa injiri marũa wa Johana ĩyo Johana rĩu wa injiri Johana wa injiri 14 mũhari ũrĩkũ ndathoma 21 roiga atĩrĩrĩ roiga atĩrĩrĩ 21 ũrĩa wĩikaraga na maathani makwa na akamamenyagĩrĩra rĩ ũcio nowe ũnyenda ũthiĩte wega kiugo gĩkĩ nĩkĩo no kĩiguo ta gĩtaranyitĩka atĩ ũrĩa wĩikaraga na maathani makwa na akamamenyerera ũcio nowe ti nĩwe ũcio nowe ũnyenda kuga nowe ũnyenda nĩ kuga atĩa nake ũrĩa ũnyenda nĩ arĩendagwo nĩ awa nĩ kuga atĩrĩrĩ ũcio nĩ anyenda yani ũcio nowe ũnyenda nĩ kuga atĩrĩrĩ hatirĩ ũngĩ nĩ kuga nowe nĩ kuga nowe ũnyenda ũrĩa ũmenyagĩrĩra ũcio nowe ũnyenda ũguo nĩ kuga atĩ hatirĩ ũngĩ no ũcio ũmenyagĩrĩra maathani nowe wendagu no wenda Ngai tũthiĩ na mbere rĩu ũcio nĩwe wenda Jesũ tũthiĩ na mbere nake ũrĩa ũnyenda nĩ arĩendagwo nĩ awa koguo wabingia maathani nĩ ũrĩendagwo nĩ Ngai ona niĩ nĩ ndĩmwendaga na nĩ ndĩonithagia we tũthiĩ na mbere nake Judasi no ti ũrĩa Mũskariote akĩmũria mwathani kaĩ gũtuĩkĩte atĩa tondũ twĩonithania ithuĩ na ndwĩonithanie kĩrĩndĩ gĩothe nake Jesũ agĩcokia akĩmwĩra koguo ndareonania kũrĩ kĩrĩndĩ gĩothe nĩkĩ tondũ kĩrĩndĩ gĩtakĩrĩ na maathani nake Jesũ agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ mũndũ akorwo nĩ anyenda arĩmenyagĩrĩra uge wakwa nake awa nĩ arĩmwendaga na nĩ tũrĩũka kũrĩ we tũtũranie nake ũrĩa ũtanyenda ndamenyagĩrĩra ciugo ciakwa naguo ũhoro ũrĩa mũiguaga ti wakwa nĩ wa Ithe witũ ũrĩa wandekirie nĩguo rĩu koguo atĩrĩrĩ angĩkorwo kanitha ndĩrĩ na maathani kanitha ĩyo ti ya Ngai ti tũroiga nĩguo ti ya Ngai nĩ mũndũ etereire atĩrĩrĩ atĩ ndĩhe mũndũ ũroiga atĩrĩrĩ ta tũthomere Bibilia-inĩ atĩrĩrĩ harĩa hugĩte kanitha ti ya Ngai ũmenye nĩ twambaga tũkathima atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkũru ndikanyita tarĩu angĩkorwo atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ ngathĩti tuge ya rĩrĩ ngathĩti ya 2015 nĩ ngĩaugire Ruto ti president yani nĩ ngĩaugire atĩ Ruto nĩ president aca ndĩngĩoigire tondũ nĩ ngũrũ na kũndoki nĩ ahĩtũkĩtwo nĩ mahinda yani nĩ ahĩtũkĩte agĩgoka ndikanyita rĩu rĩ Bibilia ĩkĩandĩkwo thinagogi yarĩ yaũ ya Ngai ndikanyita no rĩu thutha ũyũ ikarangĩte nĩ yoima rĩu nyũmba ĩrĩa ĩretanio nĩ Ngai nĩ yau nĩ eherera Ngai rĩu ndũngĩenja kuga atĩrĩrĩ ndũngĩenja kũrequest rĩandĩko direct roiga ti ya Ngai no request rĩ ũrathiĩ atĩrĩrĩ ũrĩa woigĩte nĩ ĩgakorwo ĩtarĩ ya Ngai ndikanyita nĩguo kana request ũrathiĩ ũrĩa ugĩte atĩrĩrĩ
kani yani andu ni magaoka kurutururwo dini-ini ni mawiho ito tuthomaga tukona andu ni arithi ni magatunywo ng'ondu magirio gucirĩithagia kai maratunywo ciumeku arithia maratunywo ng'ondu wi kai ratunywo riu kari murithi ucio uraninwo inyu muthiage okuo acha atunywo ng'ondu ri ona kuria ona ireithirio riria turarĩithagio ni riagaruruka no nginya gukorwo atiriri ni kwaharaga naguo the nigetha nigetha tucemanie handu haya handu hamwe na kungika uguo gutingikorwo na moritu taru kwa muhiano kungituika ati kanitha ni irenda machini cia milioni imwe guturaga mucango o jumafiri guturaga ki guturaga mucango no ta njira atiriri nende kungikorwo ati andu aria mathiaga kanitha iyo ni 500 mundu angiruta ciringi igiri ni nditu uhoro ucio ni muritu ni muhuthu muno ona mundu angikiruta yo magikiruta 50-50 riu kubinda kwirwo atiriri no andu maria nyinyi na ndikacoke kuona mundu uraruta 50 guku ndigo nyita ni tondu atiriri utengano ni uthaifu niguo anyita gukorwo urumwe ni hinya mwena hinya ni hinya ta njira atiriri twiri twata ketuthire Roysambu ketuthire Roysambu tungeitura ria Roysambu rikori na kanitha imwe andu acio no mastirago kugura kindu fulani acha makire ingi mu ni oi he hindi ni undu Musa arithagia andu me kindu kimwe uguo gwatuikire ni kurendekana kindu gia hekaru ngira Musa kiwa mutikarute ringi mutikarute ringi aiya ona he mundu tari arakinyia giake cikeingiha ni ciganire ne utengano utengano kwagayukana ri wa mbere ni kuora Ngai ni ora ni twaririe tukiuga atiriri Jumapili iyo irari tukirana atiriri muraikara buroti nyumba 10 na ini nyumba 10 mwena uyu na nyumba 10 mwena uyu iria mung'ethanire ni nyumba 20 no nyumba icio ri ungithiuria mundu uria mathia kanitha ri andu mathia kanitha yao matithia kundu kumwe na hari mucio kuingira nginya muthuri na mutumia oene matingagira kanitha imwe uyu aroraga kuri mundu thiaga Kayore na kuri ungi uthiaga Ruai tarwike ngwire undu ungi mundu ni gukora brother igiri tuti brother ti muno atumia sister atumia niyo me maundu macio sister igiri sister uyu athia kanitha ino no athia kanitha ino guku tukiuga kanitha icio igiri cikoro ciciau cicia Ngai ndio kanyita no uyu gukwao eragwo ni umurogaga ati kanitha kuria munavini aroni akero wabui wanyu tigogona ngiria thire na atiriri koguo tuge atiriri na thina koguo tuge atiriri magongona maya mothe ri tondu kigongona kiri na uge wakio na woni wakio na mugera wakio na kirarora kiria kingi gikona kiria gitiagire ciothe koguo mugayukano uyu wothe wa dini ri niguo Ngai arenda kunina ni nigetha arahadema tondu atiriri riu guikara kumenererio nona uria ni uragwikirio na atiriri gutira taru yagithikiriria taru umuthi riu gutioka rwimbo hau uguo ati kanitha gutire Ngai he mundu ungiyumiria nja kuga ati hiti ciothe ona muhunjia kuga tiga gututumurika ti ithuothe no atiriri we muhunjia he mundu muigite mukauga ti wa Ngai kana muikarite uguo balance inyuothe ndigora nyita hena mundu umwe ingikuria ati sawa no ucio tari wa Ngai ni ukunyonio mwe nigetha tumwihuge ona ngenda raruta taruta thikiriria muthenya gutira hindi giturathia magoti-ini guku ni ndakorwo ngithi goti-ini ni ndakorwo ngithi goti-ini no ndamakire ndi goti-ini ngiona atiriri handikitwo ati jihadhari na wahuni ko igoti-ini jihadhari na wahuni ona ugithia kanitha-ini ati ona kanitha-ini ukira atiriri ukuriha agana baby ni baby aga baby ndio kanyita gutire bia cia kaci na ujihadhari na wahu tekanitha-ini gwika atia
ona kanitha-inĩ mũgĩthiaga mũkaingĩra na mũkaigua mũkana mwĩmenyerere mũndũ amenyerere indo ciake na mwĩ kanitha-inĩ tu on risk ndũĩ bathi nĩ tũgĩtĩkagĩra tũkorwo tũrĩ ithuothe rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu ngwenda haha igoti-inĩ haha ũguo ingĩrũgama ndĩnjite wega ingĩrũgama njũrie mũhuni ũmwe nĩ ũrĩkũ no manyonie kũ igoti-inĩ ingĩrũgama igoti-inĩ njuge atĩrĩrĩ na tondũ haha nĩndĩrona handĩkĩtwo no mũnyonie mũhuni ũmwe nĩ ũrĩkũ ndĩmwĩmenyerere nĩ mekũnyonia ingĩmenya atĩa rĩu basi ti jaji ti ũmwe wao ingĩmenya atĩa kana nĩ wa igoti by the way ona arĩa mangĩgwĩtia mbeca rĩ atakĩrĩ andũ mena kũhunja rĩu ndĩũria atĩrĩrĩ kĩũria kũrĩa atĩrĩrĩ ndũngĩtĩrio nĩ handĩkwo na werwo mbeca ciothe ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩhĩrwo kũgerera rĩu challenge ĩno harĩ ahunjia yes mauga atĩrĩrĩ nĩma kanitha nĩciaumire raini-inĩ ya Ngai terĩkũ tũhinge okorwo ti ũguo ndũkũruta mũinũke inyuothe twanjie gĩtama gĩkĩ twanjie rĩngĩ zero rĩu twanjie tũkũrĩte maitho hatikaingĩre oko ũkora igora nyita koguo koguo nĩ gĩkwarwo rĩngĩ kĩnyamũ no nginya kĩarwo rĩngĩ mũndũ othe ũrĩa aitaga mũhunjia tũmũru nĩgetha atĩrĩrĩ haha irandĩko tũtigaga gũthoma rĩrĩa rĩa Jesũ augire atĩrĩrĩ thiĩ mũgatũme arutwo akwa yani thiĩ mũgatũme andũ othe matuĩke arutwo akwa ũmũthĩ ũyũ gũtakĩgĩrĩ atĩ mũrutwo gũtakĩrĩ arutwo a Jesũ andũ ũkoraga atĩ acirika a Kamau acirika a Mwathi ũiguaga ũguo niĩ ndĩ wa kanitha fulani niĩ ndĩ wa gwa Kĩbico nĩwageithio mũno nĩ Dr. Kĩbico niĩ ndĩ wa arakwĩra kĩrĩa tabarĩra ya ũmũthĩ rĩ nĩ njega mũno njĩra ĩyo tũgereire nĩ njega atĩ niĩ ndĩ wa gwa Kĩbico na nĩ ndĩ wa gwa Kamau wa Kang'ethe handũ rĩrĩ tuge atĩrĩrĩ handũ tuge tũrĩa kwa Ngai ona ũtagĩbatiĩ kũigua atĩrĩrĩ ta imagine ũthiĩte akororia atĩrĩrĩ gũkũ kanitha ĩkũ tarũ niĩ nĩndirikana ndĩ mũnini kũrĩa ndarereirwo rĩ tondũ ndarereirwo itũra rĩtagwo Kenton Gĩthwe mwaka mwerũ rĩ tondũ hau harĩ kanitha ciarĩ cigana kanitha ciarĩ ithatũ harĩ Catholic harĩ Idi na AIC wanyita mũthenya wa mwaka mwerũ rĩ twathomaga ithuothe kanitha ĩyo noigua kanitha icio o andũ matiathomaga kwao twathomaga kanitha ĩmwe rĩngĩ rita rĩrĩ nĩ tũgũthiĩ AIC rĩrĩ rĩngĩ nĩ tũgũthiĩ Idi rĩu rĩngĩ nĩ tũgũthiĩ othe kanitha icio cigathoma kĩndũ gĩkĩ kĩndũ kĩmwe koguo hakonania hena kĩ hena ũrũmwe hena ũngai hena wendo nwanyita atĩ onokorwo inyuĩ mũrathomera harĩa na inyuĩ haha rĩ nĩ harakinya handũ inyuothe mũgekora mwĩ kĩndũ kĩmwe rĩu na menya hera ĩno thĩna nĩkĩ gĩatũma mũtiganagĩra ĩni ona nĩ gũkora nginya mũndũ ũtathiaga kanitha hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ athi mũthenya ũcio nĩ athire tiguo nĩkĩ gĩtũmaga gũtigathiĩ na mbere ũguo njuge tondũ nĩguo reke njuge tondũ nĩ gũtuĩkaga ũhoro wa maĩ no ũgwete ndũngĩũrio yani ndũngĩũrio kwa mũhiano nĩkĩ gĩtũmaga gũkorwo ĩndo gwetaga gathoreki nĩkĩ gĩtũmaga gũkorwo kwĩna gathoreki na ICK ndagweta icio nĩkĩ nĩ tondũ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũcemo karĩa njiguaga ACK nĩ moigaga kanitha mũtheru wa gathoreki mũgathoriko makiuga wĩtĩkio watũmwo ndĩoria atĩrĩrĩ atĩa nĩkĩ rĩu nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ĩndũ tiguo ngĩthire rĩu nĩ itherũ rĩhana atĩa koguo ithuothe tũngĩcamanirie kũ tiguo tũngĩthire ĩno nĩkĩ ĩreka haha ĩno nĩkĩ ĩreka ĩno ũhoro ũcio nĩ mwega mũno ũhoro ũcio kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno haronania hena rĩrĩ haronania hena rĩrĩ hena ũhithanĩri wa white tondũ atĩrĩrĩ yani ũgaire ũyũ wĩ gũkũ nĩ arekũĩra ũrĩa ũyũ gũkũ nĩ arekũĩra ũyũ ndũcoke mũikarange mũkiuga cĩini iroma nake gĩkwĩra ingĩkorwo ngĩthiĩ kuo ingĩthiĩ kũrĩa nona kũ mũroiga nĩkũ ingĩthiĩ gũikaraga gũtirĩ hĩndĩ atĩ atĩ ũrapũre njĩra ĩyo tĩ wĩ kũrĩa ũrapũre njĩra ĩyo tĩ ũkoiga atĩrĩrĩ na nĩ ndambũrĩte uge wa nĩ ndambũrĩte ũrĩmi
wa muthuri wetagwo ng'ania muno ara tuge atiriri kwa muhiano ndamburite matunda ma ng'ania no hindi orari amangi na ni kana ni kundu kungi urarima taru rora wega taru action station ya Inoro hindi tu tuthiaga kiria road show etio njitikiria kuga ati mitambo ya Inoro etio njitikiria riu no ukore action station ya kundu kungi kiuga ati tura eta mundu ngi umuthe rucini tura tabura Inoro eta mundu ngi umuthe rucini ndikumugweta rito no ndirehoke mitambo-ini akandumira kanyamu no igua kanyamu kau aragathiriria mitambo ingi no nyita andumira ri ndamba ndarigwo uyu niki kiuru ndikuhitia kuria gutumaga ikana niki na twagia na gacira we twagia na gacira tondu riri ni uru muno ithe kuutita kunyoruria we riu uguo ndikutite kunyoruria riu uguo taru rike njuri atiriri ni tuikara uguo reke tugwete uguo direct tondu twanathie mutuge tugweta kanitha imwe ya kiroho tuguo tuge mundu kanitha imwe tuge ta tuge for example full gospel mundu wa full ndaugaga wagathoreki ni muhonoku no yoguo kana ndiraigirira niguo guthiaga ndaugaga uguo tiguo na ruo ario hau uguo ti muhonoku arauga ti honoku niyo nyangithia ya Sadi niyo yambiriirie Sadi no we Sadi yani kihumo-ini gutiari ingi gutiari Sadi gwathia go Saturday ngina ugikuyu-ini niyo yanjia we no wagaya wathia ati wa kiroho wathia gukonyoro yani urahura mamu wanyu wathia muthenya wa Sunday o uria na maundu mangi kwa muhiano kore ni kuigwa mundu makiuga atiriri father niguo makauga direct father etugo guthiaga ni wakinya naguo wakinya furu ukajia kuigwa mundu agwa atiriri u niwe unjiarite kiroho tiguo roiga ndoiga father niguo roiga ukana kogana githungu dad neumite kana ne kundu kungi wigire wiri oku uri okuo ndigwa atiriri ni kundu atiriri ni dini tondu kaundu kau uguo dini ni weranira dini ni cio ciguthira he mwanake kenjuge mwanake muthuri wainaga nyimbo ici ciegie ugikuyu akina uguo akina akigweta muthuri ungi no igaga baba thai no amwita ati tondu niwe umurutagira ogo koguo atiriri oria kanitha kureragwo spiritual daddy oria togwa rathio da spiritual daddy yo noguo atambia etuwa tabia no raru aru ni mundu mugo wake ni baba wake tondu niwe muraguragira ndiko rwanyita ndiko no yani koguo ni dini yothe ni ukiuga o dini ethire to kanitha theri nigetha muthako uyu ugaruranio ni tondu atiriri niki gitumi ki undu uyu Ngai niyo yatiriri na nikio atatuaga cira agakiraki na ni Isaia 42 Isaia 42:14 ati Ngai agakiraki na kauga atiriri riria agatua kwaria ni ukayaga kaya ta mutumia uraheo mwana Ngai Isaia 42:14 ndi roiga atiriri ni ihinda iraya nduire ndikireire ki ngaikara oro uguo no ngegiririria gwika undu ona uriku riu ni gukaya ota mundu wanja wina ruo rwa kurumwo ona ngacaya na mutehuko ko Ngai ni aturite akirite ki akerigiriria gwika undu niguo no nu gwakinya ihinda eke atia ni akinyirirwo arie asae Ndikanyita tondu uhoro cio yani uhoro wake yani wa kwihia thi ni uturite we pending tondu andu ni innocent niki haha tuturore haha night tonight ke tuge like 98% ya shirika okay 98% ya shirika makorogo magithi gwetha Ngai wa uria mumbi wa thi na iguru wanyita no makahingicwo koguo na njira nguhi ni atiriri
ucio mwigaga niwe mahoyaga niwe ombire thi na iguru okay no amatwari makamumiria gwi Saitani ruwe andu aya ni innocent na nio magiragia Ngai ariati koguo no nginya maheo horo mamenye atiriri ni kuhingicwo tuhingicagwo mamenya uguo riu hindi niguo Ngai angingirira ariati no matamenyete Ngai ne akothie na mbere gwika atia gwikirira ni tondu andu aya ni innocent mundu uyu ndamenyaga irionete yo waciarwo we waciarwo kanitha roiga tutiri thi wa ati waciarwo kanitha iroiga tutiri thi wa watho taru njuri atiriri ithe guku thiini guku turi giti ni hena kindu migikoena oko ndirahitie niguo hena migikoena migikoena ni watho ni uhoro wa ma niwe ngina reke njuge amacaria kingira guku uguo ndangiuka ati tondu ndangiuka hikitu aguthite migiko yo aca no nginya ahingũrĩrwo no ke aguthite aca no nginya ahingũrĩrwo no ke aca he mundu ungiuka aguthite migiko yo gutiri onau tagioki mundu ria tuge ungiuka ndari na kuingũrwo migiko yo no kire na ndege niguo ona tuge na agiuka ri oka hingũrĩirwo atia migiko yo ki migiko yo na agiuka ri na agiuka ona ngituika guka na ndege ri no nginya gukorwo kumenyithanĩtie nigetha hatigakorwo na ngari ati ni he mundu uroka ni kugwa na ndege haria kumba tondu ndingi koguo kwi mundu iguru wa watho gutire mundu iguru wa watho ta imagine tiriri taru nguri ndothe twi rungu rwa watho taru he muhunjia ndoririe ndige kumuita muhunjia he ndurika ndoririe ngimenye tiriri we iguru we wi wa watho wa Ngai kana iguru ria watho wa Ngai akinjira iguru wa watho wa Ngai ni muhunjia niguo ndumuigaga niguo kuhunjagio riu ri ngimenye tiriri watho wa Ngai no wa Kenya ni uriku munene ni wa Ngai ona mawatho mothe wi watho wa wi rungu rwa watho wa Kenya kana we iguru wa watho wa Kenya akinjira kila mundu wi rungu rwa watho wa Kenya ngimuria tiriri how come watho wa Ngai niguo munene no iguru waguo na watho wa Kenya ni munini wi rungu rwaguo harathi atia akio nona ukiamini ukiwa na roho utaelewa ngimwetiria wina sawa tondu ru andu mundu agaja atenyeragira roho akamunyita uguo shati akone tari mundu akamutenyerera uguo akenyitirira hau nigetha atiriri ciuria iria kwendaga kuria kana ciuria iria kuragio ndageke athia ndagacokio ria gubatie orire ciuria igora nyitho ria athiaga riu ri ndathikiriria riu warererwo kanitha-ini wiragwo nduri rungu rwa watho nduri rungu rwa watho ringi ungigacemania na watho ni ukahingia aca itekere rungu rwa watho tigora nyita warererwo kanitha-ini yugaga atiriri ati Ngai thutha wa gwathana mawatho maria athanire thutha wa Ngai gwathana mathani mothe maria athanire ati ni onire mundu ndangihota agituma Jesu akimuhingiria riu atia yani ati Jesu ni atuhingeirie ndio ndanyita uria kwiragwo riu Jesu ati riri okire guku thi we ndatharirie koguo riu ithuĩ tungitharia tutiratuirwo haiya atiki Jesu riri okire guku thi ndaire koguo ni atuhingeirie watho koguo ithuĩ tutirabatara kurorerwo ati kana ni turaia ka tutiraia ithuĩ tutirabatara kurorerwo ka ni turatharia ka tutiratharia ithuĩ tutirabatara kurorerwo ka turi arogi ka tutiri arogi Jesu ndekire maundu macio na tuturaga ni undu wa Jesu kiu nikio kihunjio kire kihunjagio amen no kaiguo guo riu angikorwo warerwo kuma wi mwana kuma riria waciarirwo ukigirwo moko ma ndurika teyo ugithie na mbere ukihunjagirio riu no waneneha riu hau kwiruta atia yani Ngai no akurage yani no ukia Ngai akurage tu muthenya umwe ati ndwathikaga no Ngai no ambire ndikana nyitha haria Ngai arakira ndanyita riu ri thutha wa Ngai gukira uguo nikihokaga revival
uhoro ri ocokio andu memenye ru ngai oke atue cira koguo ndungiuka o rimwe ati ngai okite u andu maugaga na nikio kwira gwatiriri Jesu akiuga awire atiriri no toria kwari hindi ya Nuhu toria kwari hindi yake ya Nuhu hindi ya Nuhu kagwathire atia gutiri mundu utamenyire ni gukura imeritwo na magateterithio ni ngina gugikinya gukirwo atiriri riu ri ona korwo mutinagia ka thabina ingirai roga ingire ni maheirwo chance ngina hindi ya muico uguo niguo gwakorwo no ru chance ire rona taru no he taru andu no maheo chance ya kwirwo umai kanitha muhonoke ni ndio ndimakombe gutheka ati tuge kanitha ru ni hakwanja tari itheru ngikona umai kanitha muhonoke no ru ri taru ni njirika kuona andu makiuga ati hihi ungiuga uguo atia na kanitha ria thamathani ni maroiga riathani na niho twarikirie hindi wingi riathani ritiuga gothi kanitha na hau niho kanitha yorire thabato niki tambe tucoke he ngai thabato ngai arutire wira thiku ithatu akihuruka ya mugwanja ngai athire kanitha ku gutire ahoire u gutire ndigora nyita na hindi ria aroiga twike uguo ni kumuiga tumuige koguo number 1 twegerekanie nake number 1 ni kuruta wira thiku ithatu huruke ya mugwanja hatiri no ucio riu ni rio riathani tato thomere thiini wa thama twendi kwa jenyanya tondu riu handu matukanagia makauga atiriri murahura kanitha na kanitha ni gwetetwo thiini wa riathani ria kana tathomere thiini ria kana tuone kahe handu he kanitha thama 20 twa jenyanya urikie ngina uthome ngina riathani riu rithire inyenyero igatiriri ririkanaga muthenya wa thabato wa murage rutaga wira mithenya 6 ugeka maundu maku mothe no muthenya wa mugwanja ni thabato ya Jehova Ngai waku muthenya ucio ndukanarute wira ona uriku we mwene kana muruguo kana mwariguo kana ndungata yaku ya mundu murume kana ya mundu wanja kana uhio waku kana mugeni uria uri gwaku mucie nigukorwo Jehova ombire iguru na thi na iria riria rinene ona indo ciothe iria irikuo mithenya 6 akihuruka muthenya wa mugwanja ni undu ucio Jehova akirathima muthenya ucio wa thabato akiwamura koguo no amurite thabato ni Jehova mwene nirio kwa murai kana ni ria amurite niria amurite tuthi Arabi 23 Arabi 23 Arabi ndio ndirarora haha Leviticus maundu ma Alawi good maundu ma Alawi mena guko mbere ya gucokerithia mathani ndari maundu ma Alawi cigana 23 Alawi 23 muhari wa uriko no ajie metambo ajie mwe hau imwe roiga atiriri ninge Jehova akiariria Musa akimwira atiri ariria ciana cia Israeli uciire u ciathe cia Jehova iria ciathanĩtwo o iria mũkahunjanĩria ũhoro wacio wa ati nĩ itũngano nyamũre ciathe icio nĩ niĩ ndĩciathanĩte wĩra ũkarutagwo mĩthenya 6 no rĩrĩ mũthenya wa mũgwanja nĩ thabato ya kũhurũka ũkahurũka ki no tuĩke wa gĩtũngano kĩamũre number 1 niki urego atiriri ni muthenya wa thabato no tuike wa gitungano kiamure ni geto kiamure geto kiamure ni tondu wa atiriri angikorwo he mitaratara uria ubatie kuhingia ni getha gituike ni kiamure he qualification ile ubatie gukorwo ugereire ni getha ukorwo atiriri ni ukorwo na gitungano kiriku kiu kiamure no na bemwe na bemwe ni thabato niguo thabato ni kuga atiriri kuhuruka niguo ni ritwa ria Kihebrania rimanishaga kuhuruka ni kuga muthenya wa kuhuruka ngoria atiriri mundu ukirire wahura nguo acoka aguthuka kanitha mathaa meri okahingura ndugai ethani riu ni ahingithie acha ndahingitie na tutiraria uhoro wigie mathaa ma thabato kwerwo muthenya wa thabato muthenya ni wa mathaa maigana
kuma riũa rĩaratha nginya rĩthweri nĩ mathaa 12 nĩ na nduma tondũ ũtukũ mathaa 24 nĩ 24 ĩyo nĩyo thiku kana mũthĩ wa thabatũ nĩwanyita mathaa macio 24 ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩruta wĩra waku koguo tuge ndambĩrĩria thinacera cia hwainĩ rĩ okorwo nĩ mũthenya wa gatano rĩ ndambĩrĩria mũthenya wa gatandatũ rĩ ndambĩrĩria mũthenya ũcio hwainĩ rĩ nginya hwainĩ ũrĩa ũngĩ ndũgĩthikĩrĩrie agĩthĩna gĩathĩ nĩkĩ gĩathĩ nĩ ũndũ mũrĩkanĩre kana reke tuge rĩrĩ gĩathĩ nĩ ũndũ mũrĩkanĩre tuge nĩ ndĩti reke twĩre andũ ndĩti reke twĩre ndĩti nĩyo mekũhũthĩrwo nĩ ndĩti ta rĩu njũria atĩrĩrĩ ithe tũtiuma na gĩathĩ njũke nĩguo nĩ ingĩũka rũciũ nĩ twahĩtania nĩtuoranwo atĩ nĩ mũthenya ũrĩa nyonire nĩtuoranwo kiu nĩ gĩathĩ rĩngĩ aca ti gĩathĩ ĩno ĩngĩ na gĩaku nĩ ndathũkia nĩguo nĩ gwathũka nĩ kwaharaga ndathũkia gĩakwa na ndathũkia gĩaku nĩguo rĩu mwene ta ingĩria harĩa uga ici nĩcio ciathĩ iria ciathanĩtwo iria mũkahunjanĩria ũhoro wacio mahinda macio makinya ciathĩ rĩu rĩ iria njathane mahinda macio nĩ Ngai ũtuĩte mahinda rĩu Ngai nĩ akiuga atĩrĩrĩ nĩtũcemanie Wednesday na wanjagia kuuga atĩrĩrĩ ĩtigo ngwĩrĩra ndini harĩa ingagĩrĩra ndini ingagĩrĩra atĩrĩrĩ ona rĩu no ũngĩtua we nĩ Thursday no ũngĩtua nĩ Thursday ona guo kĩrĩ o mũthenya mwega thikũ thikũ ciothe nĩ cia Ngai ndekũmenyaga twathoma harĩa ũguo mũthenya wa mbere akĩruta wĩra mũthenya wa kerĩ akĩruta wa gatatũ akĩruta wa kana wa gatano wa gatandatũ akĩruta wĩra he mũthenya thĩinĩ wa thikũ icio he handũ akĩragwo atĩrĩrĩ mũthenya ũcio akĩũrathima akĩwamũra nĩ ũyũ nĩ ũmwe na rĩu ũgũcenjia atĩa ũikĩre mũthenya wa mbere kana wa kerĩ na ugage tũrĩ o gĩathĩ-inĩ na Ngai ũcio nĩ mwĩro waku ithe tiguo kanitha ĩkĩte by means ya atĩ kĩroho nĩguo in the name of spirit of Holy Spirit nĩguo kanitha ĩkĩte ũkaruga atĩrĩrĩ Ngai tuwe mwene roho niwe nĩkĩ kũhanaga ta Ngai tatarĩ na roho we akiuga ũguo na niwe mwene atĩrĩrĩ atĩ fuata ũũ aca nĩ ithuĩ tũrĩ andũ a kĩroho yani aya andũ aya kĩroho gĩkĩ karĩ gĩa gũkararia Ngai ndigona nyita rĩu harĩa thĩna tondũ rĩu roho nĩwokire ũgĩũka tarĩ gũchallenge Ngai na Ngai nĩwe mwene roho koguo roho ũcio ti wa Ngai nĩguo ti wa Ngai no tũgũkararie tondũ roho wa Ngai ndũngĩbingana na ũrĩa Ngai augĩte atĩ ũke kũrehe maũndũ mangĩ ũbatiĩ kũrũmĩrĩra ũrĩa Ngai augĩte no tu twanjie kũrehe story ingĩ atĩ rĩu na nona rĩu ta rĩu ndiakwĩra atĩrĩrĩ hau ũhoro wa thabatũ angĩkorwo nĩ ũkuga angĩkorwo ruge ĩyo nĩ yaingĩra ya nowe yamũrĩre na iwe nĩ Ngai wamũrire kũngĩtuĩka atĩ nowe yamũrĩre mũthenya yanyite angĩkorwo nowe yamũrĩre mũthenya tũgũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe rĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgakorwo tondũ rĩrĩ angĩkorwo twaheo ũhoti wa kwĩyamũrĩra mũthenya tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe rĩ na niĩ nĩ ngwamũra Monday ũngĩ Tuesday ũngĩ Wednesday ũngĩ Thursday gwathombochana ĩgũtiga gũthombochana na gĩrada tũtuĩke kĩndũ gĩkĩ kĩmwe koguo tũngĩenda gũtuĩka kĩndũ kĩmwe no tũbuatire order ya Ngai hatarĩ kũingĩria matũhũhũ atĩ nĩ roho ngahoire nganderũ ũũ nĩ mũtumia wene gũtirĩ ũndũ ũngiuga atĩ ũhoe atuĩke waku arakiuga mũthuri we nĩ mũrĩu mũno arĩ majukumu atarahingia na nĩkĩo niĩ ndĩramũteithĩrĩria rĩu hau mũndũ aruta ha mũndũ ũrĩa abatiĩ kuonerwo kĩhonia kana abatiĩ rĩu muoere ndĩmũrutĩre wĩra arakiuga nĩ mwonju mũthuri nĩwe ũroiga mũtumia akĩrĩ mũtumia ũroiga oĩ atĩa we ũrerwo ka mũtumia waku tiguo ugaga nake na hau thiĩ ũkanyita oĩ atĩa rĩu we ũrerwo ũguo
ate muthuri wakwa ni onjire oye atia kana ona mutumia waku kana tigo igaga na hau ati muthuri wakwa ni onjire we urenda guteithania we urenda guthie guteithania urenda guthie gwati okwene oye atia kana ona gwaku diganyita na riu angikorwo ni onjire abatie guteithio uria kuonjoka yani atige gukorwo emwonjui egirwo ni gwetherwo kihonia abatie gwetherwo kihonia kana ubatie guthi gwake egirwo ni gwetherwo kihonia no batiriri no na hena njenge yaki ya kumuteithia riu ya kumuteithia no na ni tuora hau no riri ha ni ho turakora riu kanitha cia bangara-ini ta thuraku o mundu na nja ciake o mundu na nja yake na riu turi hau mundu na nja yake Biblia no ina thina kada no guo Biblia no ina ki ina thina na riu ri nigetha kunina ndini no nginya Biblia no irigitwo ina thina wake tatobe tuthomere atiriri tabo guonie thina tathie riri tathie Korinitho 11 Korinitho ni amokaga mbere yo ni Korinitho kana ni Hibirania ni Korinitho moka wa mbere ni amokaga mbere okay ona Galatia Korinitho wa mbere kana wa kere wa mbere okay kuthie cigana 11 uhari uriko ajemwe imwe riga atiriri inyue twikai akwigerekania nanie otoria nie ndegerekanagia na Kristo tathikiriria riu thina ule wajia hau o hau verse ya mbere mundu cio aroiga twigerekanie nake turegerekanagia na Kristo koguo ithu turigerekanagia nake we akegerekania na Kristo niki ataratutuma direct tukigerekania na Kristo ndio kanyita ni mundu angikorwo ni atukungeirie wara handu atutore gwe Kristo tukigerekania nake ada twigethia twigerekania nake toria we egerekanagia na Kristo how are we sure negerekanitie na Kristo no na ruhera twina thina tondu atiriri muhunjia mwega na ru no na hau ni igira shirika already uru ni gwahunjia mekite already mundu cio ni igira shirika tondu andu cio marikoragwo mari ake niki urutani uria wa mai batie ndabundithia andu wi ndimatore kwi Ngai matuike shirika hau Ngai no ru ndirenda oguo tondu na mwarimu uri ndirenda atiriri ndirenda mubuate mwarimu athomithia syllabus uria yugite amenyeka kana ni arathomithirio uria kwagiriire kigeranio gioka na tiyo mark tigiake tigiake nikiria kinene nduona ruri umuthi uyu twina thina tondu atiriri andu mafundithagio Jehoka wigerekania na ndi wa Ngai Jehoka ugu ni uthio naigua ni ndi wa Ngai ekatia Jehoke no gubatie atia ubatie atiriri mundu wa Ngai muhunjia korwo wi wa Ngai we wi hau fundithia andu mathi kwi Ngai tiumere matigakurumirire matigatuike ta fundithia andu mathie kwi Ngai fundithia undu mangihota gukuigira kigeri-ini onawe undu mangihota gukwestioni tondu mathie uramatwara kwi Ngai twika darasa tiga gutwika ki ati we ni we yani ta we Ngai kiumbe tathikiriria ati fuata ndukia itoria ndukitie Kristo no thiso ni thina wa mbere tuthi na mbere kuigatiriri nidake mugatha ni undu wa uria mundirikanaga maundu-ini mothe na mugatura murumirire irira o uria ndamuheire cio no ni ngwenda mumenye atiri ati mutwe wa mundu murume o wothe niwe Kristo mutwe wa mundu rume niwe ni o wothe niwe Kristo na mutwe wa mundu wanja niwe mundu murume ona mutwe wa Kristo niwe Ngai mundu murume wothe ukuhoya Ngai kana karatha uhoro ekirite kindu mutweri ne guconora eguconorithia mutwe wake tathikiriria kuringana na ndiko riu guo utibati gukona Korino